Itarĩ na andũ araika mekwo nĩo maikarĩire. Niĩ njĩtagwo Evangelist Mercy Nũngari, ndĩ mũhonoku, nĩ nyendete Mwathani na nĩ njũĩ Madam Rebecca tondũ nĩ cambĩki na nĩ mũini mwenzangu na ndĩrĩ o mũini na nĩ ndaigua nĩ ngũka gũcaya nake. Nĩ twaragia ũguo ona no ndĩkĩmũikĩirie o kanyamũ tondũ ĩno ona tũtingiuga nĩ harambĩ, nĩ mbia tũretha mũndũ eke atĩa athondekwo na thĩna ũyũ. In fact, niĩ korwo ndorio, ĩno yagĩrĩirwo gũtangathwo ta disaster thĩinĩ wa bũrũri witũ, ũhoro wa mbirũ cia thibitarĩ na ũhoro wa medication, tondũ mũndũ kũrigitwo ĩrakorwo wĩ ũndũ mũnene mũno mũno mũno. Mũndũ gũkua ta rĩu mũthĩ, andũ arĩa njiguĩte ng'ano ciao, mũndũ nĩ mũkuũ na tena mwĩrĩ nĩ ũgirĩtio na no gũkũ gwitũ nĩ ũndũ wa mbeca. Ũcio nĩ ũndũ ũrabatara kũingĩrĩrwo mũno na njĩra nene mũno, na ndĩmũcokerie ngatho tondũ inyuĩ muoire ikinya muoka kũrũgama na Rebecca. Ngai aromũrathima. Gũtirĩ mũndũ ũngĩenda kũrwara, gũtirĩ mũndũ ũngĩenda kũhaica ndege atĩ ndanathiĩ biacara, ndanathiĩ ũndũ wĩna umithio, athiĩ kũrigitwo. It is very painful atĩ mbeca icio ciothe tũrahororera icio andũ maroya cithiaga mabũrũri mangĩ. Niĩ ngarigwo kaĩ bũrũri witũ tũgakinya rĩ tũkorwo na macinarĩ citũ, andũ aitũ magathondekwo, no nĩ njũĩ handũ hau no hagakinywo. Niĩ njuge atĩ ndĩ mũini na oho ndĩ nominated MCA kũrĩa Kiambu County na ndĩ producer wa njanjo na no nda producaga mũiguithania kũrĩa Kameme na nĩ mũtũnyitagĩrĩra mũno mũno na nĩ tũmwendete. Tũthiĩ na mbere na wĩra ũcio wa njanjo, nĩ mwendete oho, tũthiĩ na mbere na gwetha andũ, nĩ mũtũhoyagĩra na manyarĩ. Ngai aromũrathima. Wĩra ũcio nĩguo ndĩrenda mũhe hinya wa gũthiĩ wa kũruta makĩria. Ndĩna gĩtĩ tũgeragĩra a lot of challenges, nginya gũthitangwo, challenge nyingĩ mũno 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 itangĩhota gũtarĩria ndagĩka ĩno. Na oho arĩa manũmagĩrĩra Facebook, Evangelist Mercy Nũngari original page, nĩ mũĩ nĩ ndetagĩra andũ aitũ a Gulf, nĩ ndehete arwaru, nĩ ndehete akuũ, nĩ ndehete angĩ marĩ arwaru magakua. Ta rĩu ndĩna imwana 3 ndĩragimaria, manyina mao marĩ Gulf, magĩũka nĩ marĩtie tondũ nĩ marathire ira, na nĩ ũndũ wa tha cia Ngai nĩ mekumĩra. Bwana asifiwe. No mawĩra macio, mwana ta ũcio ndadicavĩte kũgera mathĩna. Andũ aitũ nĩ tuiguaga mĩnyamaro mĩingĩ mũno, of which ĩrabatarania nyũmba ĩrĩa ya mawatho gũthondekwo watho na ngirimiti, andũ aitũ matĩane, thirikari cierĩ cikare thĩ ta thirikari ya Filipino. Mũfilipino kũrĩa kwa Mwarabu, tondũ nĩ thiaga kuo, nĩ thiaga na kũu Dubai na kũu gwĩtagwo kĩrĩa na kũrĩa kwĩ mũthigiti ũrĩa wa gold na kũu mabũrũri macio ma Mwarabu. Mũfilipino muthenya wake okorwo nĩ ta wa Madaraka kana Jamhuri matirutaga wĩra, no akenya aitũ gũtirĩ holiday maheagwo. Wĩra nĩ mũingĩ mũno. Niĩ ndamwĩhoya mũngĩhe kanya kau, wĩra ũcio wothe nĩ ngũruta. Ũrĩa ũragia atĩ kana nguoya gĩtĩ ndige njanjo, ona mau ma Gulf ti njanjo, mau mangĩ njĩkaga na mangĩ maingĩ twĩkaga na Karangũ wa Mũraya katiguo Karangũ na ithuĩ tũrutaga tondũ kiugo kĩa Ngai kiugaga nĩ ahotaga gwĩka macio mothe nĩ ũndũ wa ũ wa Ngai ũrĩa ũheaga hinya. Ũguo niĩ mamu nĩ ndũgamĩte nake na tũtigũkũrekia. Rũgendo rũrũ tũgũthiĩ naruo na mbere nginya tũtigĩrĩre nĩ wahona. Irona no tũragũtangathire, nĩ mũraiguire njanjo-inĩ tũkiuga ũmũthĩ andũ moke gũkũ. Otherwise we wish you well, quick recovery, ũhone na mũrĩ athaka mũno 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 mũno. Thank you inyuĩ mũrũgamĩrĩire mam. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Karangũ, niĩ nĩ ndanina ũhoro, ũkawoe microphone ũthiĩ na mbere. Hoya kura, hoya kura. Ndakĩhoya. We nawe wainaina. Ndauga nĩ ndĩrenda. Hũra mũhecimiwa rũhĩ rwega tafadhali. Ona no akĩrĩ yakwa hau akĩrĩ wa banana. Ĩni. Ũyũ arahe kura na no ahoyagĩra. Na ũhoro ũcio nĩ wa Ngai arokũrathima ndungata ya Ngai. Mũheci no nginya tũgakũhe kura. Niĩ ndĩrathiĩ na rĩrĩ Yeah. mahiga marĩa matano. Nĩguo. Daudi augire ndarĩ na kĩndũ kĩngĩ. Nĩguo. Arĩ na Ngai Nĩguo. na tũhiga tũtano iria agĩkĩraga. Ĩĩ. Tũu nĩtuo ndĩrathiĩ natuo. Nĩguo. Ihoya rĩndongoretie. Amina. Wĩtĩkio ũkarũmĩrĩra. Nĩguo. Wathĩki. Aha. Wĩrutĩri. Nĩguo. Maũndũ macio mothe. Nĩguo. Ĩĩ. Oyai guoko igũrũ tuge mũheci nĩ akona kura. Ũguo nĩguo twakũhoera twĩ haha na kwa njĩra ya gwĩtĩkia. Ngai arokũhe Amũtangĩhoera gĩtĩ kĩu. ihoya rĩguo. Wa ũkĩrai tu na magũrũ, ũkĩrai tu na magũrũ. Ihoya rĩkĩrĩ rĩega Ĩni. mũtirĩhoere. Thengio rũgama tu na magũrũ maku. Na tondũ nĩetĩkĩtie, na ũndũ ũcio nĩetĩkĩtie. Kwĩ mũndũ wanjĩrĩria kũũria atĩrĩ, no ũyũ nake wanjĩrĩria gũtũhe rũgano. Ndarũgama tondũ ndĩrenda kũnyitĩra mũndũ ũgwĩtwo Karangũ wa Mũraya athiĩ kweheria ngari. Na ningĩ nũgamĩte haha kwa Rebecca, our mom. Ti ngari athi kweheria. Aha. Tomaka nĩ Ngai waria. Nĩguo. He mũndũ ũra inboxĩte Facebook Aha. na ti wega kũhũthia ũndũ. Ĩĩ. Anjĩrĩte ngwethe ũhoere. Ngĩhoere. Thank you. Nĩ tũtuĩkĩte thĩinĩ wa Ngai. Na Ngai witũ nĩ ahotaga. Thank you. Reke twĩtĩkanĩrie. Jehova Ngai kĩgongona kĩa ma na gĩa kwĩhokeka. We ũrĩ igũrũ mũno we twĩtaga ũkaigua na ũgatũthikĩrĩria. Waigire mabataro maitũ mothe tũngĩkamarehe mbere ya kĩgongona gĩaku. Ngai witũ twĩtĩkĩtie maũndũ mothe nĩ makahanĩka. Ndungata yaku yarũgama kĩgongona-inĩ gĩkĩ kwa njĩra ya wĩtĩkio nĩ tondũ nĩ kũrĩ wĩra arahoya wa gũtungatĩra mũingĩ. Na tondũ maũndũ mothe nĩ mahotekekaga kwa arĩa metĩkĩtie Mwathani. Twanyitania wĩtĩkio witũ na wĩtĩkio wake. Twatangatha tondũ igũrũ mũno Ngai wakwa nĩ kũrĩ athamaki mathondekagĩrwo kuo. Gĩtĩ kĩu arahoya mũthamaki kĩa Women Rep mwena wa Kiambu. Ngai wakwa gwa gwĩtĩkanĩria nĩ atĩ nĩ ũkũmũhe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ngai wakwa ona nĩ anyiha na aturia maru kĩgongona-inĩ gĩkĩ. No ũkorwo igongona rĩa ũmũthĩ rĩathondeketwo nĩ Rebecca, no rĩũkaga nĩgetha nginya mũhecimiwa nake agatuĩka wa gwĩtĩkĩrĩka, na maguta marĩa mũthenya wa ũmũthĩ mararuta wĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ magatuĩka nĩmo maguta marĩa mekũmũingĩria thĩinĩ wa mbunge agatetere ihoto cia mũingĩ. Na nĩ tondũ anateithia andũ aingĩ, nĩ tondũ aneka ciĩko cia tha ta iria Dorcas ciekaga. Mũthenya wa ũmũthĩ tũmũconnect na igũrũ, igũrũ rĩromũtongoria, igũrũ rĩromũrũĩrĩra, igũrũ rĩrotũma ahotane. Na tondũ athamaki mathondekagĩrwo igũrũ, Ngai wakwa ĩtĩkĩra kuonekana. Na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Nĩ tuge imeni, nĩ tuge imeni, nĩ tuge imeni. O ũguo wokĩra, ũguo wokĩra, nĩ njũĩ wĩ ndungata ya Ngai, ũguo noguo twauga igũrũ kwa Ngai wĩtĩkĩrĩke na Ngai witũ akũhe gĩtĩ kĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndatangatha ndĩ haha maguta ma kĩgongona gĩkĩ tokorwo Rebecca ũrathondekete mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha mũhecimiwa akarũgama haha na nĩagacoka haha rĩngĩ oke auge ndarĩ igongona-inĩ rĩu na ndungata cia Ngai igĩtĩkanĩria naniĩ nake Ngai akĩhe gĩtĩ kĩu. Hũrĩrai Ngai witũ rũhĩ rwega tafadhali. Thank you. Ndĩrona andũ marendia CD ndĩ mũini. Aha. Nĩ ndendagia CD ĩmwe ngona gĩa kũrĩa na bĩa. Nĩguo. Ke ngũre CD 10. Aha. Ndutĩra ngiri hau. Ũcio ũrendia CD nĩ andehere tafadhali. Thank you. Hũra mũhecimiwa rũhĩ rwega tafadhali. Nĩ ndatĩa Ngai mũno. Niĩ Thank you. ndĩrandĩkĩirwo nĩ mũndũ Facebook. Aha. Akĩnjĩra nĩ egũthikagĩrĩria online na Aha. kĩ, na Ĩĩ. akĩnjĩra maũndũ makwa binafsi, Aha. na akĩnjĩra ngwethe ũhoere. Nĩguo. No nĩ ndatĩa Ngai. Ona ndakorwo ndaingĩra ũguo Ngai ngwĩciria kũbangĩte ũhoro ũcio. Ĩĩ. Thank you. Rĩu ici rĩ, Ĩĩ. njoe yakwa Aha. na yaku Josephine. Nĩguo. Karangũ hĩndĩ ndendagia CD ona ndendagia CD ĩmwe nginya kũrĩa kwa Maina wa UTC mũhunjia. Aha. Ngona gĩa kũrĩa na ngona bĩa. Koguo nĩ ndagũra icio 10 na ici mũhe andũ, mũcihe andũ. Ndakena. Ngai amũrathime. Thank you. Hũra rũhĩ rwega tafadhali. Mr. Karangũ nĩgetha ngũcokerie. Nĩguo mwana witũ. Atiga nyitithia microphone anjĩra nguonete, reke hanyũke thiĩ ngarute ngari ngũcoke njũke ngore ũgĩthiĩ na mbere.